nomo nĩ kuga atĩ wonete hau nĩgetha ũmenye ĩno nĩwe ĩkoragwo ĩ nomo mo tũgĩthoma namba yothe twakĩragwo nĩ noma mũtumia gũkorwo na discharge rĩ mũirĩtu kana mũtumia akĩra harĩa heragwo nĩ agimara rĩ nĩ amachua rĩ nĩ agĩaga na discharge ĩyo ũreta nomo na nĩ nyendaga kwĩra atumia rĩrĩa ũkuga atĩ no ĩrĩa nomo ngĩaga nyendaga kũmoria atĩrĩrĩ ta yaũ rĩu twehera hau tũcoe tuge atĩrĩ nĩ kũrĩ nomo nomo ĩhiana ta glue ya mabuku ĩrĩa ĩtagwo glow kana glue na nomo rĩ nĩ maĩ marutagwo nĩ mũtumia cervix-inĩ na kũndũ na kũu thĩinĩ maĩ macio maumaga nĩgetha maharĩrie mũtumia kuonana kĩmwĩrĩ na mũthuri wake na macoke matuĩke ma gũkua ta ũrĩa tĩri ũkuagwo nĩ maĩ ma kĩguũ matuĩke maĩ ma nĩ megũkua sperms kana hinya wa ũndũrũme maingĩrie na kũu thĩinĩ maĩ macio nĩ nomo na mahiana nguru na nĩ matenderũ na mokaga mũthenya wa kuma wa 12 13 14 ĩyo rĩu nĩ nomo na ndĩnungaga na discharge ĩyo rĩ ĩna wĩra wayo na ĩkoragwo ĩ ndongu mũno ĩkoragwo ĩna rotuba ĩkoragwo na protein na vitamin na carbohydrate na matũ na nĩ ĩkoragwo ĩ njega nĩyo ĩrĩagwo nĩ sperm ndũithiaga karũgendo kanene mũno na andũ ndiũĩ kana nĩ ma-appreciate-aga rũgendo rũrĩa rũthiagwo nĩ sperms kuma ciaitwo rĩ na ciĩtagwo mamirioni rĩ ciumaga njĩra ĩno tuonaga external genitalia ĩno tuonaga ĩno ya nanja no ya tuonaga ĩno tuonaga rĩ no wonire mũndũ tondũ mũtumia mwega mũthaka mũrũngarũ rĩ angĩona njaga ona angĩrũgama wega mbere yaku njaga ndĩthĩ rĩ ndũngĩmuona njaga ĩyo ya na thĩinĩ which means ũngĩkanona gĩko gĩkiuma na njĩra ĩyo kĩu ti gĩko nĩ maĩ mega kuma mũthenya wa 12 wa period na mũthenya wa mbere rĩ nĩ mũthenya ũrĩa ona itata rĩa mbere rĩa thakame rĩu egũgĩthiĩ ũguo ĩ athiĩ thikũ 4 aite maĩ nomo rĩu rĩ macio rĩ nĩ mega mũno na ndauga nĩmo irio ciake na transport fluid ya hinya wa ũndũrũme tondũ gũcoka ũthiĩ ume hau ũthiĩ cervix ũthiĩ inji 6 ũthiĩ nda atumia amwe ta rĩu atumia ta aya twĩnao gũkũ atatũ rĩ ũngĩmarora ũguo no ũmenye nda yao rĩ ĩkoragwo na makĩria ma buti ũkĩona mũtumia nĩ ũhanda na aneneha kuma harĩa twĩtaga cervix rĩ ũgakinya fallopian tube rĩ na nĩ kũgĩa nginya twana tũtatũ ũkaigua nĩ triplets kana twĩrĩ ũguo nĩ handũ nĩ rũgendo rũnene mũno twana twa kiro 2 twana tũtatũ rĩ kiro 6 rĩ mũndũ ũmwe hĩndĩ ĩmwe rĩ nĩ kuonania nĩ kũndũ kwarie mũno mĩaka ĩigana na mĩthiru rĩ airĩtu aitũ na anake aitũ rĩ nĩ mara expose mũno nĩ thimũ nĩ laptops nĩ tablets maraneo social media nyingĩ na matiũĩ gũcihũthĩra tondũ mamĩoya rĩ rĩu wĩ ũngĩoya social media yaku rĩ nĩ ũteti na nĩ ũraũteta mũno tondũ ndĩgũikara ngĩkuonaga kũrĩa gwĩtagwo State House anga nĩ kũrĩrigĩrĩria gũikaraga o twaikaranga ũkaigua ningĩ Jeff nĩwe ũroririe arĩa angĩ ciũria kũrĩa State House gũtukana ũguo na kũnungĩrwo nene rĩ mũndũ athiaga akuhĩrĩirie na nĩkuo arigagĩrĩria corridor icio ti njũru we wish you well aya rĩu reke tũthiĩ na mbere tuge atĩrĩrĩ wona social media nĩ cithũkĩtie andũ social media mũirĩtu oya thimũ athiaga pono mwanake oya thimũ athiaga ona kũrĩ mathiaga ĩ mahingũra rĩ agathiĩ kwa ngui na nyamũ cia gĩthaka igĩka sex arora rĩ na nĩ kũrĩ rĩu nĩ gũkinyĩte hĩndĩ atĩ nĩ kũrĩ ũpono wĩho addictive na mũndũ atawonete rĩ ndangĩhota gũthiĩ na mũtumia wake
riu ri na ni miaka eno ĩ haha hakuhi riu koguo ri gukagia na mĩrimũ ũngĩnjĩtĩkĩria rĩ niĩ ndĩmĩgwetete ũguo mburuguto rĩ ũngĩmĩgweta na ndagĩka ĩmwe no na ndagĩka ĩmwe rĩ tuge nĩ gonorrhea nĩ syphilis nĩ HIV nĩ herpes nĩ gũcokete gũkagĩa na batata iretwo genital warts Verruca vulgaris kwĩna tũngĩ tũranunga ta rĩrĩ ta thamaki nungu cina magunyũ kĩndũ ta Trichomonas vaginalis kangĩ getagwo Gardnerella icio inungaga atĩ ona oka gwakwa kiriniki-inĩ rĩ hara-inĩ rĩ angĩikara tegũcenjia magũrũ mũikarĩre wa magũrũ rĩ kĩhera gĩkaiyũra thibitarĩ na ndũkarege gũka atĩ nĩ ũndũ nĩ ũraikia kĩhera ũka nĩgetha tũkĩnine tondũ hĩndĩ ĩyo ũraigua kĩhera gĩkiuma icio tũciĩtaga protozoans na nĩ njũru mũno protozoans tondũ nacio rĩ no irarĩa na ũngĩkanona wĩna discharge ĩrĩa rĩu tiga ĩrĩa ngũrĩtio nĩ nyox ĩrĩa nomo nĩ yatuĩka ya ngirini nĩ yanunga rĩmwe nĩ ya mata no ĩkorwo nginya ĩna kanyamũ getagwo staphylococcus koru na karĩa gekuo thikũ ici staphylococcus rĩ karatũikĩria nĩko karehage kĩronda kĩa ndĩra kaingĩ na karatũikĩria gĩko gagatũikĩria na gakarega ndawa ciothe tiga rĩu super gonorrhea staphylococcus harĩ tũngĩ twĩtagwo proteus species na rĩu rĩ unfortunately rĩmwe nĩ irakorwo cirĩ mĩthemba 5 hamwe ĩtukanĩte o ta ũrĩa mũkwaragia ũhoro wa ria ũkagweta ria mĩthemba 5-6 ona kĩga-inĩ kĩa mũtumia na kĩga-inĩ kĩa mũthuri kwĩna gĩko kĩu na nĩ gĩthombocanu tondũ ona mũgũnda ndũgĩaga ria mũthemba ũmwe koguo rĩ gũthiĩ kwĩgũrĩra gatawa harĩa ũguo twerwo nĩ Jeff rĩ kũgũra clotrimazole rĩ kena betamethasone rĩ nĩ wagũa ũkũhingara fallopian tubes ndũgaciara ũgũthũka ũgĩe na kũu thĩinĩ kĩndũ twĩtaga endometritis kũnunge na thĩinĩ kĩhera gĩkĩ ũiguaga na nja rĩ nĩ kuonania ona kũu thĩinĩ ũngĩtumũrwo rĩ kwĩna kĩhera kwĩna gĩko kwĩna mahira mena kũu thĩinĩ nĩyo discharge na ti UTI tiga kũmĩta UTI tondũ UTI nĩ kwa mathugumo ĩno ĩna kũu thĩinĩ nĩ PID yũkaga nĩ ũndũ wa airĩtu na anake kwambĩrĩria ciĩko icio cia kwendana marĩ anini mũno early debut to sex tũirĩtu rĩu twa mĩaka 12 13 14 rĩ nĩ tũrenda mũno na nĩ ndĩraiguire ona mũtumia ũrarĩ ho ũraugaga anĩrĩire atĩ ona ũndũ mũraigua atĩ athuri mohwo tondũ nĩ marona kĩmwĩrĩ na twana tũnini tũtakinyĩtie mĩaka 15 rĩ katarĩ tuo tũrenda nĩ tuo tũmethingagĩrĩria na nĩ ũhoro wa ma atĩ airĩtu a thikũ ici rĩ nĩ marenda mũno niĩ ndiramenya nĩkĩ kana nĩ kũrĩa machips maya na nĩ ũrogi nĩ ũrakorerera atĩ airĩtu nĩ marerirĩria ũndũ ũcio no niĩ I blame the social media rĩu kĩndũ kĩrĩa ngwendaga mũno kũgweta nĩ mĩrimũ 3 ĩrĩa ĩkuĩte mbũri ta wa mbere nĩ gonorrhea na chlamydia icio nĩcio indo iria cikuo bũrũri-inĩ irahĩa ta mwaki wa thara mũmũ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ngwenda kũgweta na gũthing'ĩrĩria mũno nĩ atĩ mũkingo ũrĩ okuo na nĩ kuongerereka ũrongerereka na rĩu no atigĩra kuongerereka kũrĩ airĩtu arĩa meyendagia kana anake arĩa mekaga ũmaraya kaingĩ rĩ ũroneka na youth andũ a high school na ta rĩu rĩ nĩ ihinda rĩao rĩa kũinũka nĩ mamenyererwo mũno nĩ merĩga kuonwo marakombora ngari na inyuĩ arimũ mũtigetĩkĩre ciana gwĩtia ngari rĩngĩ twana tũtũ rĩ nĩ twa karatina twĩtirie ngari kuma o Kayole ya magĩrwo nĩ kĩina special car tondũ mathiaga makĩnyuaga bangi mathiaga makĩnyua ndawa cia kũrebia njohi magĩkaga mĩtugo ĩyo ya andũ agima nĩ meterere itunda rĩrue kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ngwenda kuga kĩrongerereka mũno rĩ nĩ batata icio ciĩtagwo genital warts Verruca vulgaris na nĩ ngwenda kuga rĩu thikũ ici wona gĩthundo kĩambĩrĩria kuma kana wambĩrĩria kũgĩa tũnyamũ tũhiana tũrũrĩmĩ na nĩ ũraigua kamwĩthũa kahiũ mũno no ũkorwo wĩna herpes kana ũkorwo wĩna genital warts
na kwigurira tutawa na hau njira-ini na hau chemist-ini na inyu andu a chemist na inyu muririkane chapter 244 Kenya law ni igiritie kwendagia ndawa over the counter ni inyu murongerera muno ni undu wa kwenderia andu ndawa itari na prescription na ni njugire ndi cia kuraya ndungiona ndawa raithi ta uria ndawa cia Kenya cionekaga ati ona kana ni geguthii na kuga kegurira antibiotic kari kana antiviral kari ndacoka ndauga uhoro wa Staphylococcus aureus koru muno koru katahonaga wonaga atwarwo laboratory kena ara resistant atiguaga ndawa ni kumithekia kamithekagia no ndiyo kana ni ui uturo cenjetie muno Jeff thikũ ici rĩ ndĩrathiĩ ngerorera ngona ona ũrĩa kwagĩa kanyau ga kũrĩaga mbĩa mũciĩ rĩu nĩ gũthaka ithakaga rĩu nacio ndawa rĩ nĩ gũthaka irathaka nakĩ na mĩrimũ na mĩrimũ ũkona mũrimũ nĩ waregire ndawa na kwĩna super gonorrhea mwĩmenyerere mũno rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ngwenda kwaria ũhoro wakĩo nĩ mĩrimũ ĩyo ya kana ĩrehe ũhoro ũcio syllabus-inĩ niĩ rĩrĩa ndathomaga rĩ primary na high rĩ nĩ harĩ subject itarĩ examinable no twamĩkaga maita matatũ kiumia etagwo health education rĩu na health education rĩ nayo na nĩ kwarĩ ĩngĩ etagwo domestic science ĩyo nĩ yathomithagia andũ tondũ rĩu twana tũtũ natuo twĩna problem ĩmwe Jeff kĩga gĩako rĩ nĩ gĩcacana kĩga gĩako ti kĩũmĩrĩru koguo rĩ na kaingĩ rĩ matirenda tũmwana twa rika rĩa tuo arenda ithuri nĩgetha nao magũrĩrwo rĩrĩ maguta manungi wega akorwo nĩ nguo cia thĩinĩ kagĩe na ithano konagia arĩa angĩ akorwo nĩ iratũ kagĩe iria cia goro thimũ nĩ ũrona nĩ karenda thimũ ya goro mũno ya konagia tũrĩa tũngĩ na ya konaga pono rĩu rĩ rĩu nĩ wamenya gathi gake-expose gagathi kũrĩ athuri na wathuri rĩ nĩ ũmoĩ we nĩ kũrĩ homoni ĩtagwo testosterone ĩtũmaga tũtuĩke acogothi tũtionagio ndirie ndirwo nĩ gũtirũria koguo tondũ nĩ gokire nĩ kerehire rĩ mũthuri akauga rĩu rĩ gaka nĩ ngũrĩa ona mũthũngũ arĩaga tũcaũ ndarĩaga magondu marĩa makũrũ kana ng'ombe ĩrĩa ngũrũ arĩaga tũcaũ rĩu nĩ wamenya rĩu tũirĩtu tũu tũgakua mĩrimũ ĩyo na tondũ gatirĩ na mbeca rĩ cia ona karwara ona kona kĩmira kĩu kĩrauma gĩa gĩko kana kanunga rĩ gatirĩ na mbia cia kũgũra ndawa rĩ nĩ wamenya kairĩtu kau gaikara na mũrimũ ũrĩa ũgĩkarĩa na kũ rĩrĩa gakahika gagacaria mwana mĩaka 5 atarĩoneka gakarĩo mbeca na bado mwana akaga ũkaigua rĩu no gatwarirwo IVF na IVF nayo nĩ 450 rĩu no igua rĩu na to nginya ĩrute wĩra na no nginya na wona mũndũ eko IVF ya mbere ya bĩrũ ndũngĩcoka kuuge nĩ mũranjĩkĩte nĩkai rĩu ningĩ IVF ĩngĩ na mbeca iria cia mbere ndĩracemania na mũtumia ũmwe wĩkĩtwo IVF 4 akarĩha mirioni 1 na 600 na bado ndarĩ aragwatia koguo andũ memenyerere mũno kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ arũme culprits mamenye na inyuĩ atumia mũmenye arũme rĩ nĩo vectors nĩo makuaga nĩ ta ũrwagĩ nĩo makuaga kuma he mũtumia ũyũ kwĩ Njoki atwarĩra Waithĩra akaruta kwĩ Waithĩra agatwarĩra Kanini agatwarĩra Monica agatwarĩra Atieno na kũu aragera rĩ tondũ arathiĩ ũtangi rĩ ndũĩ ngi nĩ tong'aga ngi nĩ njũru mũno tondũ nĩ mũmaraya wa mũmaraya wa insect athire ngui-inĩ ĩkuĩte acoka athiĩ nyama-inĩ araka makizi atong'a nyama acoka aigua mũndũ ũrathiĩ bata na hau gĩthaka-inĩ ateng'era ho atong'a acoka aigua Jeff nĩ ararĩa gĩtharĩ aingĩra ho na atong'a rĩu andũ aitũ rĩ magatuĩka a gũtong'atong'a na macoka atumia nĩo monaga ndariri arũme matikuona ndariri areherwo ndawa akauga ndikũnyua niĩ ndirĩ mũrwaru wona erwo ũkĩra ũndware thibitarĩ rĩ akauga ndigũthiĩ niĩ ndirĩ mũrwaru thiĩ na kũu ona nĩ inyuĩ mũĩ kũrĩa mũrutaga mĩrimũ ĩyo na nĩo tũtong'i arũme mwĩmenyererei na mwathĩkĩre atumia anyu na mwathĩkĩre marĩgĩtarĩ